Githomo kia natharĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kĩanakorwo hatĩka-inĩ nene na kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene gĩa cukuru ici cianakorwo handũ horu no ĩndĩ rĩu nĩ cirĩkĩtie kũheo ũthiũ mwerũ na thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ mathukuru 247 nĩ mahetwo ũthiũ mwerũ irathi ingĩ 67 cigĩtanywo kũrĩka mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Rĩrĩa kĩrathi gĩkĩ January njuge nĩ tũkenete mũno tondũ kĩrathi kĩrĩa twarĩ nĩ kĩrathi kĩauraga kĩrathi kĩũru biũ ona ũngĩkĩona harĩa kĩrĩ kuona nĩ ũkũigua thati gĩathomagĩra ciana kĩna mbĩri kĩrathi gĩikarĩte ũru mũno no rĩu ũrĩa twakĩirwo kĩrathi gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩega. Thutha wa mateta ma aciari ma rĩera rĩũru rĩa gũthomerwo nĩ arutwo, aciari marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera kũrũmĩrĩra makinya ma bata marĩa matacũkĩtio kwagĩrithia gĩthomo gĩkĩ. Namba itũ nĩ yongererekeire na wongerereku mũnene mũno tondũ last year twarĩ na ciana 110 nĩ mongererekire na ciana makĩria ma ciana 40 tondũ at the moment na ciana 100 rĩa 49. Nĩ mogarũrũku marĩa merĩkanĩte gũcũngĩrĩria namba ya ciana natharĩ-inĩ cia Kiambu kuongerereka na gĩkĩro kĩnene kuma ciana 32,000 nginyagia ciana 39,600 ta ũrĩa Masai mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kĩa natharĩ kaunti-inĩ ya Kiambu aratarĩria. In the financial year 2023-2024 we constructed 109 ECD centers. In 2024-2025 we have constructed 138 ECD centers in phase 1. In phase 2, the ongoing constructions, we are doing 62 ECD projects. Aciari makiuga atĩ tabarĩra ya kũhe ciana cia natharĩ mabuku, ũcũrũ, iria na matumbĩ nĩ cikoretwo cigĩtũma ciana kũgĩa na wendo mũnene wa gũthiĩ thukuru hatarĩ kũringĩrĩrio. Tene feeding program ĩtano karĩ nĩ ta mũciari wa mbindagwo pakĩre mwana snacks na rĩngĩ mbeca ciagokaga kũmũgũrĩra no rĩu kuma feeding program yokarĩ ciana rĩu tũtimakaga tondũ mwana no arĩrĩa na nyue. Ũyũ wa kũheo mabuku naguo ũtũteithĩtie ithuĩ twĩrĩ arutani tondũ nĩ tũrahota kuona o mwana ena mabuku marĩa mamwagĩrĩire tũkĩgerekania na hau kabere hĩndĩ ĩrĩa twetagia aciari rĩngĩ ũmwe agatũrehere merĩ rĩngĩ ũmwe agatũrehere matatũ ũgĩnde kũrehe. Na nĩguo gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciraheo gĩthomo kĩrĩ na ũbacĩrĩri, irathi 215 cia natharĩ iria citigarĩte nĩ citanyĩtwo kũrĩka mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026 na kũrĩa irathi 178 cikũrĩka gatagatĩ-inĩ ka mweri wa Mũgwanja na Dithemba ya mwaka ũyũ. Ndĩ gavana wa kana harĩ kaunti ĩno na kwarĩ atatũ marĩ mbere yakwa marathanire mĩaka 10. Ũhũre ithabu atĩ mĩaka ĩyo ya 10 ngĩũka hatirĩ cukuru arĩ mwake. Mĩaka 2 rĩu thaa ici ũmũthĩ ũyũ njakĩte na ngarĩkia cukuru gĩthemba gĩkĩ 237 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ngacoka thaa ici ndĩ wĩra-inĩ wa kũrĩkĩrĩria mwaka wa 62 koguo ngũkorwo ndĩkĩtie mathukuru 309 mweri wa gatandatũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.